Thukuru cia yunivasĩtĩ rungu rwa kĩama kĩa UASU kũhinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ yagararia ũiguano wao wa nyongera ya mĩcara, makiuga maiguithanirie mũigana wa ciringi birioni 9.7 no ti ciringi birioni 4.3. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNHCR kwendekithia minista wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Musalia Mudavadi na mũnene wa borithi Douglas Kanja Mathwa gwĩkinyia mbere ya mbunge gũtarĩria gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kwagarara ihoto cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Na kĩgeranio kĩa Form 4 kũingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya igeranio David Njegere akiuga arũgamĩrĩri igeranio ici matikuongererwo marĩhi ta ũrĩa marendekithagia kumana na ũkunderu wa kĩgĩna. Hati ũndũ ta nganjarũ nĩ rwĩga rwa mohoro matũũra-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na metha-inĩ ya ũtaũri twĩna Wangũi wa Mwangi, na tũkwanjĩrĩria na ciĩgiĩ mathomo, kũrĩa arutani a thukuru cia yunivasĩtĩ rungu rwa kĩama kĩa UASU mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ yamakungĩirie wara na njĩra ya kwagarara ũiguano wao wa nyongerera ya mĩcara, makiuga hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Machakos maiguithanirie mũigana wa ciringi birioni 9.7 no ti ciringi birioni 4.3 iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩmathing'ĩrĩria nĩguo macoke wĩra. Kĩama kĩa UASU gĩtarĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atĩ ciringi birioni 4.3 itirĩ ũtiganu o wothe ikũrehe mĩcara-inĩ ya arutani ta ũrĩa mendekithĩtie. Riboti ĩno tũkĩreherwo nĩ Ngina wa Wandurwa. Mũgomo wa arutani a thukuru cia yunivasĩtĩ ũkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ, ngucanio ya kĩama kĩa UASU na thirikari no ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ mũigana wa mbeca iria cibatiĩ kũhũthĩka gũkinyanĩria ngirimiti ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2021 2025. Kindly come on Tuesday and state the issues. Kĩama kĩa UASU gĩtĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ĩbatiĩ kũmahe nyongerera ya mũigana wa ciringi birioni 9.7, mbeca iria ciaiguithanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 30 mweri wa 9 na tarĩki 3 mweri wa 10 kaunti-inĩ ya Machakos. Honorable Chair, after 2 days of discussion, we adopted. We expected now the committee to take the report to the Ministry of Education for them to provide funds. The said simulation took into account the salary increments of 10% for all university staff in grade 1 to 12 and 7% for all university staff. Thutha wa gĩikaro kĩa Machakos, riboti ya mendekithia marĩa makinyanĩirio yabatiĩ kũneanwo kũrĩ ministry ya gĩthomo. Ona kũhanũrwo ũguo, kuombirwo kamĩtĩ ĩngĩ ĩgĩkuruhania ministry ya gĩthomo, ministry ya kĩgĩna na ministry ya ũruti wa wĩra, ĩrĩa yaheanire mendekithia mayo makoniĩ mbeca iria arutani mabatiĩ kuongererwo. Thĩinĩ wa rĩendekithia rĩa mbere makĩheana mũigana wa ciringi birioni 8.6, thĩinĩ wa rĩendekithia rĩa kerĩ makĩheana ciringi birioni 5.1, narĩo rĩendekithia rĩa gatatũ makĩheana mũigana wa ciringi birioni 4.3, narĩo rĩendekithia rĩa kana rĩarĩ ciringi birioni 4.2. So we were surprised when now they are telling us what the government has offered is 4.3. Let us try to fit it. I want to say, whether you fit it like what, it cannot conform to the terms and provisions of the return to work formula. The said unions were made aware that the available monies from the government for the CBA 2021-2025 was 4.3 billion Kenya shillings and that the salary simulation needed to take this parameter into account. Kĩama kĩa UASU ona kũhanũrwo ũguo kiugĩte kamĩtĩ ĩno nĩ yagararire mũtaratara wa ũkinyanĩria wa ngirimiti cia kĩwĩra, thirikari ĩkĩoneka kwenda kũhinyĩrĩria arutani aya makĩria, na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ciacũngĩrĩirie macokererie mũgomo-inĩ wao ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Members, automatic annual increment is given to employee to cushion the employee from the vagaries of inflation. 1% cannot cushion an employee from the vagaries of inflation. Thengia ya mũcemanio na ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio Machakos, gũtirĩ wĩira o wothe ũtemanirio mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, kamĩtĩ ĩno ĩgĩcũngĩrĩria gũtiriha gĩikaro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. When you are in Machakos, you are saying UASU were told this. Where is the document? Because that's, government doesn't work on word of mouth. Ona kũhanũra ũguo, thirikari yugĩte gũtirĩ kĩgĩna makĩria gĩa kuongerera arutani aya, ĩkĩmoria matĩye watho wa igoti wa gũtiganĩria mũgomo wao na gũcokereria wĩra. And we are requesting that let us not deviate from how we have been implementing our CBS by bringing in new parameters. WASU should call off the strike and allow resumption of teaching and learning by UASU members in the affected public universities. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wandũrũ. Na rĩu njĩtĩkĩria tũgũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũthũrima thibitarĩ ciothe cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, itanya inene arĩ kũmenya ũrĩa mĩhang'o ya ũrigitani ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA. Mĩhang'o ĩno yũkĩte rĩrĩa arwaru makoretwo makĩnyamarĩka kumana na kwaga kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma mũbango wa SHA warugũrio, kũrĩa amwe a arwaru makoretwo magĩcũngĩrio gũcoka mĩhuko kũrĩhĩra motungata matiganĩte. Wambui wa Njũgũna nĩwe na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mĩnyamarĩko ĩrĩa arwaru makoretwo makĩgerera kumana na wagi wa motungata makinyanĩru thĩinĩ wa mũbango mwerũ wa SHA, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie mũriũngo thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ nĩguo gũthũrima mĩhang'o ya ũheani wa motungata rungu rwa mũbango ũyũ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa, ona gũtuĩka mũbango ũyũ mwerũ nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, thirikari nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. We are working towards improving. We'll have a step-by-step intervention to ensure that we have a robust health system, a resilient health system that should be able to serve all Kenyans at each corner. Barasa augĩte mũriũngo ũyũ ũgũteithĩrĩria gũkũrana mathĩna marĩa magũmĩire arwaru, gũkũ akĩranĩra atĩ gũgĩkinyĩria mweri tũrorete wa Dithemba, thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2, level 3 ũndũ ũmwe na level 4 nĩ ikwamũkĩra ndawa cia kũigana. That one I can assure you, because we'll even be having the flagging off of these medications very soon. So we are passionate about primary health care, that is level 2 and 3. Hamwe na ũguo, minista nĩ orĩtie akenya arĩa matarĩ mareyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩguo magĩe na mweke wa kwamũkĩra motungata magacĩru, akiuga gũkinyĩria rĩu akenya mirioni 13 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ. If you have a dialysis man undergoing dialysis and he's misinformed, he's told now that you don't have NHIF cover, a hospital will not cover you or a facility will not give you the services. This man will be miserable and stay at home, and he might actually succumb to the renal complications. So it's no backdating of premium that ought to have started being contributed, because when they are not registered and they are not contributing, they are not accessing the services. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma rĩrĩa mũbango wa SHA warugũririo, namba nene ya arwaru na makĩria arĩa maramatha motungata ma kansa ũndũ ũmwe na dialysis makoretwo magĩcũngĩrĩrio kũrĩhĩra motungata macio mbeca baribari, ona thengia wa thirikari kwĩranĩra atĩ motungata macio nĩ mekũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA. We'll be visiting the far to reach areas, the Turkana, etc., to ensure that we are able to map out, we are engaging the governors and seeing how we can support and intervene to improve facility capacity. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho Wambui wa Njũgũna. Nayo kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ ĩrenda minista wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Musalia Mudavadi na mũnene wa borithi Douglas Kanja mathwo gwĩkinyia mbere ya mbunge nĩguo gũtarĩria gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kwagarara ihoto cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Harĩ riboti ĩrĩa matemanirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, KNHCR yugĩte andũ 60 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo kumana na kũhũrwo rithathi, gũkũ nao angĩ 26 makĩũra na njĩra ya kĩriga thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi, ta ũrĩa Mwaũra wa Gunya aratarĩria. Mĩeri 4 kuma bũrũri ũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Bũrũri ũthiĩte na mbere gweterera anja cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 60 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Othe arĩa mahũrirwo rithathi nĩ maabithaa honge cia ũgitĩri gũkũ andũ angĩ 26 morire na njĩra ya kĩriga thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ maabithaa aya. Many of these arrested persons, they were not booked, and some were held beyond the statutory period before they were produced in court. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ ĩtongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Marion Mũtugi yuma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũrĩa mahithũrĩrie atĩ andũ 71 nĩo manyitĩtwo mĩgwate na gũcoka kũrekererio nĩ maabithaa a borithi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo. Gũkũ makĩria ma andũ 1376 nao marĩkĩtie gũikio ngono kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo. Rĩu makĩenda mĩnĩsta wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Musalia Mudavadi na mũnene wa borithi mathwo gwĩkinyia nĩguo kũheana anja ya ciĩko ici cia borithi. Summon the Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government and the Inspector General of Police and sanction them for abuses and unlawful acts by police during the protests. Igeria rĩa gũtabanĩria ũthuthuria ciĩko ici cia maabithaa a borithi onarĩo nĩrĩringĩte ihiga thutha wa andũ aingĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na gũcoka kũrekererio gũkorwo makĩguoyohio kumana na kũheana ũira o wothe. Gũkũ ningĩ maabithaa a ũrangĩri arĩa matabanagia ciĩko ici makoragwo mekunĩkĩte nĩguo kũhitha mothiũ mao. Indeed, there were some people who came to our offices and made statements, and that very evening they were abducted. So we want to state that there was intimidation, and that has compromised our work and limited our collection of information. Abductions is a no-go in our constitution. We cannot tolerate abductions. And as much as you are not able to stop it, but at least you can raise those concerns every time that it happens. Igũrũ rĩa maya KNHCR nĩyorotire honge cia ũgitĩri ta gũkorwo arĩ cio ciatabanirie njũragano icio ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩcio ikoretwo ikĩnyita andũ mĩgwate ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi rwa IPOA arĩa maugire kũrĩ na gĩkundi gĩa borithi gĩkoretwo gĩgĩtabania ciĩko ici. And all indications based on the information we have bears the hallmarks of our security forces. An example, a number of them told us they were handcuffed. We have the serial numbers of the handcuffs because they were able to read the handcuffs. Because they were held for long times, they were able to memorize. Although they didn't have pens, they were able to memorize the serial numbers of the handcuffs. They were abducted by people with firearms. They were arrested by people with walkie-talkies, the communication gadgets. But, the proof is determined case by case as we investigate and bring out a conclusion to those cases. Mũnene wa borithi Douglas Kanja atanyĩtwo gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ nĩguo gũtarĩria mũrũgamo wa borithi kumana na mateta maya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ngatho cia mwanya na ureke tuhutie ciĩgiĩ kĩrĩma kũrĩa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua orĩtie mũingĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya ũthiĩ na mbere na kũiga thayũ thutha wa ithenya rĩake ta mũnini wa president kũiyũrio nĩ Professor Kithure Kindiki. Akĩaria harĩ igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua no orĩtie atongoria a kanitha makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũgama na ũma rĩrĩa maũndũ marathiĩ mũgarũ na ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ o rĩu ũtongoria wa ngwatanĩro ya Gema nĩ ũiyũkĩtie kwĩhĩtithio gwa Professor Kithure Kindiki ta mũnini wa president. Ona gũkĩrĩ o ũguo nĩ morĩtie ateti matikagerererie Gachagua ihinda-inĩ ritũ thutha wake kũhagũrwo ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Na kanitha. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president kuonekana mũingĩ-inĩ thutha wa Professor Kithure Kindiki kũiyũria ithenya rĩake. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ, Rigathĩ Gachagua agĩthema gũtindĩrĩra moritũ make ma kĩũteti. Arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua nĩorĩtie mũingĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũgatangĩke ngoro, akĩmoria mathiĩ na mbere na gũkira ki. Our community is very unique and many people are shocked. We expected people to go to the streets, lighting bonfires, destroying vehicles, shouting. No, that is not who we are. These people don't know us well. Kũrĩ o kaũndũ tũĩ. Mũkire ki na mũtikarie. Hamwe na ũguo, Gachagua no aikitie ritana kuri atongoria a makanitha akimahinyiriria kurugama na uma na kihoto riria thirikari yathie mugaru na wendi wa muingi. The church must remain the conscience of the state, of the nation. Continue talking the truth. Continue telling the congregation the way things are. Atongoria arĩa angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, ũrĩa ugĩte kĩoneki kĩa Gachagua gĩa gũkarũgama gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 gĩtirĩ kĩrathinikana kuona cira wake wa kũhagũrwo ũrĩ igoti-inĩ. Kesi yako iko High Court of Kenya, bado inaendelea kusikizwa. Wakikutupa nje, bado utaenda appeal, Court of Appeal. Hiyo ni miaka ingine 3. Wakikutupa nje, bado utaenda Supreme Court. Hiyo ni miaka ingine 5. 2027 itakupata hapo. Kwa hivyo utakuwa kwa ballot, usidanganywe na mtu yeyote ule. Ihinda-inĩ o rĩu ũtongoria wa ngwatanĩro ya Gema nĩũtũgĩrĩtie President William Ruto nĩ kwamũra Professor Kithure Kindiki ta mũnini wake, makĩmenereria ũteti wa kũgeria kũgayũkania icigo cia Mount Kenya East na Mount Kenya West. Kũmwĩra thank you na kũmũcokeria ngatho nĩ kũ appoint ũmwe witũ wa ciana ngenda kũringĩrĩria andũ aitũ harĩa marĩ waiyũkia ũhoro ũcio na mathiĩ on. We have a long way to go. We want to thank you, Your Excellency, for trying your best to put our country together. Rĩrĩa ndereti ya kũhagũra Gachagua yakĩrĩirie, ngwatanĩro ĩno nĩ yareganire na kũhagũrwo gwake, rĩu makĩũria atongoria matikagererie Gachagua moritũ makĩria, no na gũkĩrĩ ũguo no manyitĩrĩire gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtienyenyetio. Tũngĩenda ũcio ũreherire na mũtigatũrie kana tũrasapotaga impeachment. Impeachment is not a good thing, so ti ũndũ tũngĩ support, no gũgĩũka tũtirĩ na wa kuga. You are appointed under the Constitution and you serve under the will of the President. Na tugacoka tukoiga ona Rigathi Gachagua gĩgĩthiaga nĩagĩrĩire kũheo ihinda ategũtindĩkwo mũno. He may not have done it well, but please, and we plead with you, remember his family and remember him so that he doesn't feel so lonely. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti ĩyo ya kĩrĩma nĩyo ĩgũtũtwara ihũmũka-inĩ rĩa mbere, niĩ nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kaa TikToker, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipei Tande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From maGen Z hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15 sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho mwĩrore nĩ kũnyitanĩra na niĩ we ũratwĩrorera kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook Kameme TV Kenya na kũrĩa YouTube nĩ Kameme TV Kenya. Rĩu reke tũhutie ciĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCSE. Mĩhang'o ya kĩgeranio gĩa Form 4 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ingĩrie mũthenya wa kerĩ ũmũthĩ, gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya igeranio KNEC David Njegere akiuga arũgamĩrĩri a igeranio ici matikuongererwo marĩhi ta ũrĩa marendekithia kumana na ũkunderu wa kĩgĩna. O kahinda-inĩ o kau mũrutwo ũmwe nĩ akuire etereire gwĩka kĩgeranio kaunti-inĩ ya Kakamega, gũkũ nao arutani anana magĩikio ngono kaunti-inĩ ya Homa Bay magĩkobia maratathi ma igeranio na mũrutani ũngĩ agĩkinyio igoti-inĩ kaunti-inĩ ya Kericho agĩkuruhanio na ũici wa igeranio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC David Njegere nĩ atongoririe mĩhang'o ya kũnyabara igeranio cia KCSE ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa kerĩ wa igeranio ici. Akĩaria na andĩki a mohoro, Njegere augĩte arũgamĩrĩri igeranio matikuongererwo mĩcara kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kamĩtĩ-inĩ ĩno ta ũrĩa makoretwo makĩendekithia. Nĩ tũrongereire rates last year, onokorwo tũrongereire na kamargin kanini mũno, na nĩ thĩna wa budget, ti atĩ nĩ kwenda tũtendete kuongerera invigilators and supervisors mbeca. Ithuĩ no twende kũmongerera mbeca, nĩ tuonaga wĩra ũrĩa marutaga, no budget itũ ndĩratwĩtĩkĩria kuongerera. Koguo last year nĩ tũrongereire, na koguo mwaka ũyũ tũgũikara na rates icio. Nĩongereire kuga kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte cia thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio guothe bũrũri-inĩ, na arĩa mekũnyitĩkana makĩgeria kũiya kana gwĩkĩra arutwo igeranio nĩ megũtũngana na marũrũ ma watho. Tũrarĩ na attempted cases cia impersonation igĩrĩ, ĩmwe Nairobi na ĩrĩa ĩngĩ Kilifi, na andũ acio nĩ maranyitirwo na me moko-inĩ ma DCI nĩgetha mahingũrĩrwo thitango. Kĩgeranio gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere, mũrutwo ũmwe nĩ akuire kaunti-inĩ ya Kakamega etereire gũikarĩra kĩgeranio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana Calistas Wamboye wa ũkũrũ wa mĩaka 19 aringĩkire kĩrathi na akua na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Rĩu mwĩrĩ wa mũrutwo ũyũ nĩ ũthamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya St Mary's Mumias, gũkũ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũgĩthiaga na mbere. Kũngĩ nakuo, arutani anana nĩ maikirio ngono kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa kũnyitĩkana makĩruta maratathi ma photocopy ma igeranio, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Homa Bay Emmanuel Kiplagat augĩte arutani aya manyitĩkanire na maratathi ma kĩgeranio gĩa chemistry na rĩu nĩ mahingĩrĩtwo thero metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Mwarimũ ũngĩ kuma thukuru-inĩ wa Kunyak ũrĩa ũrĩ mwena wa Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nĩ akinyire igoti-inĩ agĩkwĩrwo kũnyitĩkana na maratathi ma kĩgeranio mũgarũ na watho. Washington Osinde akinyirio mbere ya mũcirithania Frederick Nyakundi kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 500,000 mbeca baribari kana kĩndũ kĩa mbeca o ta icio. So the accused will be released on a bond of 500,000 with one surety of the same amount, a cash bail of 500,000. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo a thukuru wa Geodav ũrĩa nĩ thukuru wa andũ agima nĩ matũngĩtio igũtha thutha wa kũhingĩrĩrio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ, makĩrĩkana marĩtwa mao matirarĩ harĩ marĩtwa ma andũ arĩa metĩkĩrĩtio gwĩka kĩgeranio. Kwa nini siku ya mwisho hii, kwa nini hukunipigia simu niambie kuna shida pahali, haupatikani pale kwa registration ya KNEC? Director tukaingia kwa ofisi yake. Director ananiambia ya kwamba ati kwa kweli KNEC ilikuwa na makosa kwa sababu kuna watu wawili wenye wako kwa hiyo nominal list. Mimi ni one of the candidates this year kufanya KCSE, na nilikuwa nasomea Geodav Achievers Adult Education, na nimekuwa shocked sana leo juu nimeenda kukalia exam nimesomea mwaka mzima ya chemistry, nikapata niko wrongly registered for physics, na imenirudisha nyuma sana because now I have kufanya kazi ya kutoka form 1 hadi form 4 ya physics in 2 weeks time. Sasa imeniangusha sana na hiyo grade sijui itakuwaje. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Ngatho Njoroge wa Kimani, na mwerekeri wakwa aranjĩra tũkinyie hau, nĩ tũgũka na mangĩ maingĩ wona ciĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, na mwatheri na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Wangui wa Mwangi. Raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hana mũgũre kĩbũi kana wa nduta, Hana mũgũre kĩbũi kana wa nduta, nĩorire mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Rĩa mũthia arĩ Mũcatha Kamajo stage na nĩarĩ na thĩna wa meciria. Ehumbĩte nguo ya rendi na checked cia black na burana ya cream white na gĩtambaya. Aragia Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na nĩ mũraihu mũceke mwerũ. Augaga kwao nĩ Nyĩrĩ no nĩ wa Kiambu. Mũndũ ũngĩmuona no ũhũre thimũ ĩno 0710 611 047 kana 0712 827 934 kana ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings, while 700 shillings at the gate, and advance tickets for the week